ni njitagwo Helen Amuthoni ni mutafariri waku utuko wa umuthi tugithie na mbere na kurora maundu maingi muno megie ugima wa mwiri. Kiumia kihituku twakinyirie haria kana ni gaciarwo we wita nyina ndogo yaku na mwana yanjagiriria o hau ithaa ria mbere kuma mwana ucio aciarwo, na nikio twina mutarani Leo Ndegwa athie na mbere na gututariria maundu ngurani. Ni atutariirie maingi muno agitwira haria ithaa riria ria mbere mwana aciarwo, hau neho mutumaga ndugu, hau neho mwana agukumenya na agukumenya muno makiria no korwo ndihititie uge Karibu sana. Thank you muno. Na kana gaitu no turathie na mbere kugira ngemi koguo aria mataciguite no tuguthie na mbere. Ngwiciria thikũ TV yangu akaria gatongete no gakuonga. Ngwiciria ciugagwo muthenya ucio gaciarwo na mundu gwitwo mutarani igitawa Mathu ni erega gututariria ngemi ithano cia kahii ciari ciake. Ndio kana we no waeroreire tabarira? Ngwiciria ni ukuga njigwe kandi o ndaiguire ni togo maririkania na mundu weroreire no aturirikanie cia kahii ciari ithano cia kairetu ciugagwo 4 ciugagwo na gitumi kiriko kana ngemi icio ciakoragwo cire cia rukemi rwake. Yes. Nirarinde ngeciria ati ciagagwo nigetha muthe ari yes amenye ni gweka amenye ni kari gugaciarwo na nikio muthi ndirauga atiriri no turathie tukiugaga tondu ithia ngigiko ndauma ku nyumba cikiugwo nigetha acokia ki urauga tuthie na mbere na kuga na kuga nigetha yangikorera rwa gatatu turikie na ingi igire riu akumenya ni kari ni tukumutukania reke iganie na iria ni akuria nyina wa kana kari na ngwiciria gitumi kirere nikio turakiuria atiriri ciaugaga atia to citiakire cia gukiuga ati ni goka ri gitumi kiari kiriko 0701 17 17 17 au neho twandikagira ndumiriri nguhinga kunyita ogeni muno Leo. Andu ingi ni makorirwo makiuria ciuria na magitaukwo na njira nene. Ni nguririkana ni watwikithirie exercise imwe haha na ngeitwo ni mata pole ya kuongithia mwana na ugitwira riria mwana mumero waga gukorwo wi muhinguku wega mwana ucio iria ritingi mukinyira ona no akorwo na thina na rionaga nyondo akona tikindu kiega ni gitango. Yes. Na thutha-ini mutumia uyu akwambiria kuga ndari na iria na niyo rehire gitango hari mwana wake. Oho ningi ugitwira mutumia iria ritiumaga nyondo aca ritiumaga iyo no njira ria njiriirie kuma hakiri tondu o riria weciria riria wona mwana akietha nyondo hau neho hakiri cianjia kuruta wira cio koguo na ciega iria ingi nginya mwana atuika ni akuigania iria. Yes. Na ndirona ka video kangi njikaire muci horerete hari athuri na ndirathie na mbere ni thia na mbere ngiwanagia athuri to ni njuragia mwana kaya kire wao oeko ni okagwa kuri agikonda goka wega ri kana kau karituraga nginya gegathega kuru no karathituka ri uririgago nginya uyu no weri gukundwirira ukuru-ini no ringi ni wahitanirie handu haria kiambiriria-ini na niho twaugire kindu kia mbere wanyita mwana oguo abotige kuria Ngai matumaya matihana makwa no reke kana kau kambirie kuona rwendo nawe muthuri wathie kuona mwana uyu ria mbere tiga kurehe inegene hau ona gaka gatihana fiu ri kira wetererie nginya mwana uyu ariambiria gwika atia arihera uhoro-ini wa nyondo. Ni tuguthie uguo tuteithie nginya mutumia urio nyitagwo ni depression thutha wa kuheo mwana tondu hau naho ndogo iyo no ithuke kuringana na mutumia uyu aroya mwana uyu na njira iriku. Macio mothe mwiroreri noro haha thiini wa tabarira ya urigitani mukaruta barira iria cikurumirira na ngikorwo no wiriririe gukiona iria twana gikorwo tukirumiriria na hau mbere iria cikuhitukite dirikana mutambo wa Njata app hau neho ukoraga ciothe iria twanokorwo tugika. Ngikorwo nduri wa download Njata app thiini wa thimu yaku uthiaga haria Google Play Store ukandika Njata app yaumira install thiini wa thimu yaku ni ciringi 50 kiumia kimwe ciringi 100 mweri mugima hua na ni kuririkanagia riria yanina mbeca icio korwo kiumia ni giathira igugutwaro haria ha M-Pesa wikire mbeca iria urenda gwikira etinie haria thiini wa account yaku na ikurehere kiria giothe ki hau. Ni mwago muingi muno ari hamwe na tabarira ngurani no ukore uhoro wigie unduire wa Mugikuyu uri orihagirwo muthenya wa Thursday. Ningi no ukorane na urigitani mukaru hari ha talk show au neho ngitukora wirorere iria ciothe ciana kuhituka na iria ungienda kuhinyia uhoro uria twanariririe tukiaria uhoro wa bata wa iria ria nyina
no gitwira ritingirigithanio gutire iria ringikinyira iria riria nyina wa mwana ona mangika mimics cihana atia ona mangigeria kuya tuindo tuhana atia kana kuringithania nonaga uria thiko ici andu mohigite ni marathie makongania kamunungo kaiyembe magathondekera rabu-ini karangi gathondekerwo rabu-ini tugoka tukahenio mango ni mango juice no gacorerwo kiembe hau gitenderu muno makoya tu pineapple ugaturo nungagia gwaku pineapple na gutire pineapple uri wagura ona makinyite to that level kana makinyite ugiukinyite hau ri utire mundu uri wahota kuoya iria ria mwana akari thondekania rigatuika tario taria nyina wa mwana ona ria kuhiriria ritire korwo rihana uguo na ni undu wa ndeto yo kuri andu maragikenire ni undu wa tafarire yo na kuri mwanake twathoma nake igato ni witagwo Kanyoti wa kuria Nyeri Equity araugie wow it is time I just got my child riu ndakaime mitambo-ini tutwarane ikinya gwa ikinya wakive mitambo-ini mwana ucio tukumurera nginya akinye kuria githeri koguo tuguthie tutwarite ikinya gwa ikinya na ningi muno maratwirorera amwe marauga mwaregete kunjira uguo ngianjiriria kuongithia niki na niguo ndagiekire ndakiraga ngagia stress ni ndire na iria koguo rikaga guka ta mutumia ma ungi uhurire ndorarathimwo ni kuhurira muthenya wa muthi ati ni hindi erirwo ni nyina ati kuri tafarira tendo ndakimera twambiririe mwaka muthi ni ndiramera icio ciothe no macikore haria mutambo-ini wa Njata app nindrona ni utuharireirie niguo utuhure na kihoto ati iria ria ngamira kana iria ria mburi ona ringi twakorwo ritingigana na ria nyina wa mwana ndrona wena iria ria mundu ria ng'ombe heri ritagwo formula na goat ya mburi iria mburi soy ni ria ya soya iria tugaga nama nyoko ni nithe kana njira ndingienda ona hanini kubikwiriria nitugukiuga gitumine kiriko na hari maundu maya matatu umenye no wahahura mundu winayo nyumba sorry no ni agukimenya at least before akinyite hau ri kana aria mana kiheo ka makona tundu fulani ri ni agukorwo akimenya gitumi niki na koguo riria tureka analysis ino ri tugaga riria turaria na Helen timatuhuhu tukuheaga na tutingienda gukuhe kiundu we utakuona uma haria uri na nikio riria turagutwara onoko wi maitu mukuru kana ndu akorirwo wina ukinyite kufautisha maundu maya na gigithomo ri nikio turakuhuthiria na nigetha wone uma niguo tigo kwira itumbi rimwe riri iria riri mukorogo-ini kana itumbi meri ni kindu urona ufataire kuona no kamenya uhurire maigana mathie mukorogo-ini kondu kambirie kwihe kiria njuga ni huthagirwo matatu ngakiruga mikorogo 10 no nuriaga mikorogo eno nowe koguo hari muthenya ri ndukiriire macio matatu he mundu ungi wanjirite we niendete matumbi muno no niguo ndakone ta maria mana muthenya umwe kana iria rimwe arigana mikorogo ndarigwa tucoke hairia ni uri tutariria hau ha mikorogo so wiroreri witu na aria mari na ithui ni magukona ihinda ihuthu muno na ria bata hindi ria tuguthie tuguthoma uhoro uyu wigie combinations ici na tugithoma tukwambiria kurora njoete indo iria muhimu iria tungirora na iria mwiroreri witu angihota kuona na njira njega ni ndrona hena energy so ni hinya hena protein carbohydrates hena maguta macio gayania maita meri kuri maguta metagwo omega 3 na maria mangi magetwo omega 6 sawa koguo na tugacoka tugagithie bado sodium potassium calcium phosphorus nayo phosphorus nayo ri na calcium ri gawamegayania niwe no ratio yayo igetwo ratio calcium phosphorus ratio nayo no tukumenya gitumi niki twekira calcium phosphorus ratio hena iron hena zinc ndona niyo iguru muno hari macio mothe hena vitamin C A na E vitamin A hari undu nayo irauga no tuthimete hari 100 mils
Uguo ni kuga ni ngirathi. Ni kangirathi kanini. Ninge minyonyi ya mwana ni ikoragwo yandikitwo githimi. Kuguo ni njui ona ungioya munyonyi ucio wina guo wewe a new mother. Ni njui wina indo ciothe mundu akwa agurite ciothe. Ciothe nginya ile citarabatara. Dati kimwe okone minyonyi ni 5 nyumba iyo. Rora ni uriku uri huthagira niguo tumenye amounts. Na kiria muhimu tugukorwo tugika tukirora haha hari analysis ino ri human milk iria riri ria nyina ri umenye nirio Ngai akiumba kana gaka ri otoria ndamwire ni ta engine ni ta gakari keru goka ni ka fit karia new model goka ri gakoragwo na manual yako kogo ndungithie gwikira nyamu cigwitwo plugs cia old version ka vits ni ikuregana na cia new ni akoragwo wiritwo huthira muiro wa gia muthemba muna T4 kana whatever number 40 number 50 uguo kogo ri manual no yako ri irauma iri iria-ini riri no niyo manual kogo whatever amount hari cire iria-ini ria nyina ri icio nicio exact na nicio nyina na nicio Ngai arainted citeithie kana gaka citaku overload organio na emwe no ririkane hari indo icio twatara kuri indo iria tutanatara na indo iria twatara ri tutanatara ri ni iriku indi indo iria ndakwirire citangi ici no cikobike no kuri indo iria togire atiri cirehaga immunity the immunoglobulins iria cikoragwo thiini wa iria no muthi ni tukuona tukirora horo wa issues cia dana maundu ta macio ri ni tukuona na kuumirwo kana gakionga iria ria nyinaga kangi koga kaga kuumirwo niki na hatire fiber uti hado dona tukigwa carbohydrate na fiber tire digi ha atire na digi kogo ni tukuona hormone etagwo motilin umiandike hado ntukurora motilin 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 so tukirora mwiroreri ukirora haria energy tugire niyo yongagira mwana uritu unginyihia energy riari ni kuga atia kana gaka ni kuguithia kilo kogo tukirora hari human milk ikuheaga 64 to 70 calories ria ng'ombe na rio ri kuringana ni ng'ombe ri kuri okay tukakijurie kana nayo ria mundu nikyo riri 64 nginya 70 ndiye kana gikuyu makona imatu kuri aria ngi I don't know no ni 64 to 70 nayo human cow I mean at human cow na rio ria ng'ombe rigakona 61 to 66 ni kuga rina hinya munina nini koguo we urahe kana iria ria ng'ombe urito wako ni urionaga ugithie nathi utaguthie wega formula ri makamgeria ku mimic fio makageria kuhanania fio na iria ria kawaida na ririo riri gatagati-ini rigoka 67 koguo kana gaka karanywa formula ri hari urito ni gakogesa no ririkane hari immunity hari maundu macio kana kau kamukagira indo icio extra citangihota kurutika ri umenye formula ndari no urito no uguthie wega iria ria mburi na rio ri urito ni uguthie wega no twakinya hari soya ni 33 koguo kana kau rithia guthimo ni no ndirakahe wega no urito no uguthie urathie na thi tukirora protein nayo protein ni teithagia hari kuongerera nyama o maso no urua protein aria twathomire protein hindi yo ya tenere I think last year kwari January mafuku-ini na hau uguo aria mathomire na ithu twaugire atia protein yaingiha makiria itemangagwo gicunji kimwe kigatuika ururu thiini wa thakame uria twitaga urea ururu uyu kana urea no ri iteithagio ni higo guthambio yume na niyo yumaga iri mathugumo maitu nao no wahe kana gaka maria protein nyingi na higo ciako citire cirambiriria kuruta wira wega citire cirarugurio na njira iria yagirire na nikio kuona iria ria nyina ri protein yake iri thi kuri maria maria mangimo mothe ria ng'ombe ni 3.4 ndugikahe ria ng'ombe ugacoka urie Ngai ayo mwana wakwa ni ageire mathina ma higo agakwira atia kuguo ri ndia kuhete kana ongithie
Ani gutwira kana gutwekura ni guko ukinyime. Okay. Tajigwa utwekura hanini. Tio kiria gia bata gutwekura. Tondu ona wagitwekura no akinyihia protein, yes, but no akigia na indo icio ingi cia immunity. But ungikonirio gukikuhe for ati gutiri kindu kingitiga o iria ria ng'ombe ri ti wega kuriheana riri igima. Okay. Ni wega twekura na ririkana na mai ririkana muthemba wa protein ino ri tiguo mwega hari mwana. Okay. Koguo mwana uyu uranywa iria ria ng'ombe ni undu wa protein kuingi hari ni ekoraga kiria giake akigia na allergies thutha-ini. Kaweight ni gagugiuka wega, no thutha-ini ni agakona mathina ma allergies. Okay. Koguo we ungikoo na allergy, by the way, ungikoo wina allergy ya muthemba wothe, we urie na kuria kiambiriria-ini riria watigirwo na cucu toko ni akuheire ka ni aririre muno agwikirira munyonyi kiria no ndukamake mohere we wagia gaku ndukanakahe iria hatari gitu. Yes, na ni ugutwira niki kiu gitumaga mukindire uhoro ati mwana ni ongithio mieri 6 atakuheo kindu na kimwe kiao ti kiu. Koguo mwana uyu wa iria ria ng'ombe ri tona higo ni ambiriria guci strain au haria kiambiriria-ini kurutithia wira muritu. Koguo ni kuga ati gakinyia miaka 40-50 toni cia nogire tene acio nio mangikona nogwati wa. Okay. Nitonyita allergy ni twauga ni kuga allergy no yage guthumbura thaa ici no tondu warire nyama ciaku tetheri haria mwico-ini uririaga nyama cigakoimbira. Koguo ni wega. Carbohydrates ni source of energy iria tugire ni ya bata na ni ya mwanya. Tukona iria ria ng'ombe na ria mundu rina nyingi. Koguo kana gaka ni karahota kuruta hinya wako hari iria ria mundu ria nyina gukira hari icio ingi. Hari formula ni marageria ku iri iguru. Yes, iri iguru. Ko nikio kana gaka na maramekira iguru niki onogirora protein makiretie kumiiga closer to normal ya mundu ya uyu wa kawaida. No maramekira uguo niki nigetha waheo formula eno ri ugithie guthimirwo weight ri kana gaku kari o sawa tondu yo no yo njira no hari kiria gatarona hari kiria gatareka. Reke tuikirie ro hau mundu gwitwo Rio tondu ndiramenya mwiroreri nake ni mugi ni ahurire mbica. Tuthiaga kwiraga wina rutha rwa kuhura mbica yo niguo tuthie turi ikinya gwikinya na ningi ungienda kurora ona thutha wa tabarire no no ukorwo ukimenya twaugire iria ria ng'ombe ni riega ha. Yes. Okay. Ona korwo turathie na mbere na kuhinyiriria ria nyina no ria nirio na bemwe nirio reference. Yes. Na wana twacokererie ni nguikia maitho haria ngoririe ngemirie 5 cia kahi na 4 cia kairetu ciakoragwo cire ciake kana ciugago cikiuga oruke minerwa kini twatariirio muthenya wa ramithi na 0701 17 17 17 hau neho ukunjokeria ndugathie kundu. Na nitwacokererie tuthie na mbere na kumenya maingi tukinyete haria turaringithania iria ria nyina wa mwana na maria maria mangi ungiciria kuhe mwana kana tukoretwo tukihe ciana ti kuga ni moru no ni turaheo itumi niki kiratuma tuge iria ria nyina wa mwana ni riega kuri mothe. Na twina mundu gwitwo Leo ni twakorwo twakinya haria ha carbohydrates. Na carbohydrate tuga icio ni hinya cirakuhe na koguo iria ria ng'ombe no cia no riage kwambatiria weight ya mwana uyu na njira iria yagirire na maria maria mangi mothe. Soya igatuika niyo itororetie fiu ria puri gatororia na kukianda. Then tuigire hari kega kamwe na gaka ni kanyamu twatigireire gakomo haria kiambiriria mieri ya mbere 3 ri ungiririkana ri kuri handu tugire ungiko kiongo gitiguthondekerwo haha twetererie ku o haria iciariro-ini haha niho ri tukwambiria guthondeka brain gitaruru kiria twarire oiko ni waheirwo kanini no wina ga chance ga kumiararamia hanini na njira iriku na maguta. Ukirora ria tugire uhoro wa iria riri ria mbere ritagwo colostrum kana iria riria riuma riria yeru muno ria mbere na actually we uraruta iria wiki ya mbere ya keri ukaruta gotuciko tutatu ni riganu. Actually kana volume ya nda ya kana iko iri nini koguo no muongithirie maita maingi no ti kuga ati iria ribataire gukiuma riri ringi thikũ cia mbere iyo colostrum no ko ni tuciko twiri tutatu twauma
rikorire riganu for that time na rikoragwo riri imatu muno na rina maguta maingĩ makiria. Na again iria riri tugithoma ni tugire o uri urathio kiongithagia no ri uri ari matite na thiini. Koguo riri ria mbere iko rihana mai rigathie rithiite uguo rikamata umatuka ingiha umatu urehagwo ni maguta. Then twekira maguta to maguta ona inyo muraruga riko maguta ma yero na maria mangi mali metagwo maki mali kwiti maria ma salad ona rio iria no riri mitugo yo kuri omega 3 na omega 6. Omega 3 niwe koragwo no horo wa brain, niwe koragwo no horo wa immunity, niwe rehaga maundu makuheria inflammations. Inflammation ni kuga ni ugeire kana ni kambiria kugia kungorota ni kambiria tumathina twa immunity to infections ni teithagia kuhurana na indo ta icio. Omega 6 nayo ndikoragwo na role nene muno ya hari health na brain. Na riu ungirora uria Ngai aigite maria maya ari ria mundu riekiritwo ati hakiri no mwaka cikocie cikikura. No ng'ombe hakiri ndingikurio ni na nyamũ iria ingĩ gũtirĩ handũ cirĩ cia kũrio hakiri. Koguo iria rĩa mũndũ rĩ tugakorwo rĩ twĩna nyamũ ĩgwĩtwo omega 3 nyingĩ at 16. Ria ng'ombe nĩ 0. Rĩu formula nĩrĩo marageria ti mũno but nĩ maragerereria kũrĩrehe hakuhĩ na ria mundu tondu amwe ni mauko na ringi fiu na omega 3 nyingi magiciria twana twi brighter than kana kiongo brain development yao ni gukweri na kiria nene. Koguo tukona ria ng'ombe ona ria mburi na ria soy gutire iria rikoragwo na omega 3. Koguo tauga inflammations kana kauno gakorwo issues cia infections no gakorwo nacio, brain development ni gutuika retarded. Amen. Ino ege ya kawaida, ya kawaida ng'ombe cigakiheo kanini. Maguta macio tauga matire na ofata uria tutungiuga extreme. Na nikyo ginya ri hari mundu ri 0.1 na 0.8 to 1. Hari ng'ombe rigakorwo riri 0.4. Riri aria formula rigakorwo riri 1 to 5. Boli iyo igatororia fiu. Good. Igatororia hari kiria. Sodium tukiuga sodium hĩndĩ ĩrĩa ũramenywa kwa ũingĩ nĩ rehaga mathĩna ma higo cina potassium. Potassium ũngĩmenywa ũrĩa kwa ũingĩ kana yage tukiuga nĩ rehaga mathĩna ma ngoro, rhythms cia ngoro rĩa cithiaga na mbere, beats icio potassium nĩ ikoragwo na role nene muno. Koguo no ũngĩkona kana karahũra kĩrĩa ngoro ta tha ihenya, that's a problem. Koguo nĩ kuga atĩa ũngĩhe mwana potassium ĩtaringaine na ũrĩa ĩbataire nĩ kuga kana gako harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩ kuga nĩ wakambĩrĩria tũmathĩna twa ngoro kahora. Koguo kũrĩa mũico-inĩ no kae gũgĩkorwo na mathĩna ma ngoro hakĩambĩrĩria, no mũico-inĩ biũ nĩ kuga no wanogithirie ngoro kana wa interfere na ũrĩa ngoro ĩrutaga wĩra harĩa mũico-inĩ. Sodium tauga thĩna wayo mũnene nĩ ũhoro wa higo, na nĩ ngũkwĩrĩte ciĩna protein atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ arakana gaka nyamũ yake ĩgwĩtwo higo ciako citiracuka gĩcungi gĩako gĩa gũthambia thakame gĩtirĩ kĩratuĩka kĩega. Koguo rĩrĩa warĩa sodium ĩkĩrĩte nĩ kuga kana gaka nĩ karĩkorwo na mathĩna ma higo. Na ririkana sodium no ĩrehaga pressure, blood pressure. So ngĩrora sodium ya mũndũ nĩ 17, ya iria rĩa mũndũ nĩ 17, ĩyo ĩngĩ ĩkambata rũgongo biũ, formula makageria kũiganania, goat ĩkambata rũgongo biũ, soy ĩgakorwo 12. Potassium nayo taguo ria mundu ni 51 to 55, ria ng'ombe rikambata na kuria iguru fiu, formula makageria kuiganania, then goat igatororia kuria kurai 204. Soy nayo ikambata 141. Nitwanyita calcium ngirira nayo, calcium niyo ya mahindi. Hari mahindi ria mundu iria yagiriire na iria gukuhe wega, na nikyo njikirire ratio haha uguo, no wicirie ria ng'ombe
rina calcium nyingi muno koguo kana gakwa nigetha gakagia mahindi maritu nigukahe ria ng'ombe no ukirora calcium ona yako eri nene tuoka hari ratio the ratio ya calcium na phosphorus iko rifate ko eri 2:1 calcium nyingi na igiri oko calcium ni ikombe igiri phosphorus iko eri kimwe yes no riu twathie kuri ng'ombe rio na calcium yaingi hahari ari ni kuga ndiria mukirika na njira ria yagirire ratio yayo ni yakuhiriria gukorwo 1:1 the same case na macio mangi formula magakigeria kurehe the ratio of 2:1 but icio ingi ciothe cikaharagana makiria tariu soya ungirora phosphorus niyo nyingi makiria koguo kana karia kaheirwo soya no kari ugwatini wa kunyitwo ni riketi na kaga kunyitwo ni riketi tha icio ri kuria thutha-ini niyo mariraga ni arthritis. Okay. Then iron ni undu wa thakame tukona the ratio gutiri ni rageria kuigananira yothe. Zinc again ya mundu iri lower than icio ingi na hari gitumi kia uko erithi. Vitamin C taguo vitamin C iri iguru hari mundu hari iria ria mundu ni ati mwana uyu ni arabatara immunity kwambiria gwaka immunity yana theini na nikio wona formula na ria mundu ria koro riri iguru tuoka kuri vitamin A na yo ria mundu rigakoro riri iguru tondu again ni immunity turathie gucaria na tugicaria immunity turoraga vitamin C tugire ni wirahurana na mirimu kumana na theini vitamin A ihuranaga na mirimu kumana na nja okay then iria nitukugite omega 3 na icio ingi cigateithiriria hari immune vitamin E nayo tukiuga ni anti-aging na anti-aging na ni guteithiriria hari cells na K iyo nayo igatuika ciothe ni ciri almost the same kanini koguo turenda mwana kure koguo hindiria urerwo sorry ni gugutwara thiini wa mathabu maritu no mauma magukuonia uma ati ndukanagerererie gwiciririria ati no uhe mwana iria ria ng'ombe karia mburi kana formula kana riria ringi wicirie ni wa muheki ati umuhete ndagurire gikimukebe ndimwendete anakia 200 maiganona thiuhe mutumia waku thayo iria riume ringi we shushu uratuo we neo mathaini rose we uratuo kiheo kiria ungihe kiheo kiria ungihe muciiri uyu ri ni thayo sawa tondu mutumia uyu angiaga thayo iria indo icio toga cia fata citirioneka no rienda kuhuthira indo icio ingi cituona indo turauga ati ni ciguthie cikirehaga mathina na waga kuongithia iria riria riganiriire haha ri tugekora ciana citu nginya jaundice ni ciragia jaundice tukiuga ni gukorwo mwana ni aragia na yellow coloring thiini wa ngothi thiini wa maitho na tukiuga no yuke ongiko durahe na durangithia iria kaingi na durongithia riganu no yuke tondu mwana ari na thina wa higo tihigo riu ini retirira develop wega koguo iria yukaga mwana aciarwo uguo ri ni kuga ini retirira develop na koguo uyeruness uyu ri no wikare thiku igiri wehere ungi persist niho mundu atwaragwo thibitari akaigwo thiini wa matawa marina ultraviolet rays cia guteithiriria mwana uyu ri atuike ni ekatia ni atuika absorbed ni eherio uyeru ucio ri kana nyamu yo gwitwo atia jaundice ri kana bilirubin ri ni atuika ni ekatia ni eherio no kuongithia maita maingĩ na riganu nitukuyuria muthi umenyaga ati kana ni ria igana tondu rakirio na rikingira kanua-ini ri urimenya ati ni ria igana kana ungimenya ati ni urongithia wega okay ni macio ni maundu tukuona nigetha umenye ni urongithia wega na niho trauga riria urongithia wega kuongithia wega ri mwana ucio ndangigia jaundice mwana ucio ndangigia na nyamu cigwitwo ndangigia na ricket mwana ucio immunity na infection actually kana kau no kae gugathie thibitari na kaguthie na gitumi giki ni tuona hari omega 3 ni tuona vitamin E ri iguru ni tuona horo wa vitamin A na ni tuona hari citago immunoglobulins aheirwo kana jeshi aheirwo rita ria mbere
Okay. Yeah. Na nijue ginyagia hau mwiroreri ni arona uhoro wegi uciari na njira ya mwanya makiria kwambiririo haria watuire na itua ni ndirenda kugia mwana tondu twerirwo ha ni ndagitari wa mbui thie kiriniki murieri o riria mwagia na riciria tiga kwanjiriria kiriniki ate tondu ni wamenya ni wohanda na macio mothe tukite tukinyite ikinya gwa ikinya tukamenya ate mwana uyu kiria nyina araria because ya bere ni ya bere ohanda nikiri tuma mwana uyu atwire nyina ariaga matuko-ini make ma thutha riu ningi ni twoka twakorwo nyina uyu niwe urabatarania muno makiria hoka ni mieri ya mbere ya mwana uyu na njira ya kumuhe irio na nicio iria riria agirirwo kunyua atagutukanirio na kindu kingi angikorwo nyina no hoti ukikiheo ngoro ndiwambirie kumutukaniriria na maundu mangiri na by the way kuri kindu kimwe gifani ati ginya nyina ona unginywa mai maria tuonaga andu kuria demu-ini makiuga turanywa mai maranyuo ni ng'ombe agaki iria ria kuririuma riri sawa koguo ri kana wina nduri na mai ma guthambia indo kana nduri na indo njega cia kuhe mwana uyu iria ria kuotri hindi rigace na nitukuona tugikinya ginya uhoro wa ku express ati ginya iria riri ria nyina rikiuma rirauma riri the right temperature ritire na infection ritira gufatara uthiugure it is ni free niria tuhu riu ambiria kuigira murigo ungi munene wa kwambiria guthie kugurania tamenya ukoraga ona nyina atari araria arutite wira uri kwanogete iria riu riri oho mwana ucio no ariona gia kuonga na kamwira tumenyete turimenya atia ni riganu turimenya atia mwana uyu ni ahuna no watuthomithirie horo wigie kuiga mwana position njega ya mwana riria aroga no gitwira hari no gwati mwana ucio gukorwo ati uri uramuongithia ti njira iria yagirire no nyende turike hau tukirikagiria riu makiria na ngwiciria ona tukiheagwo mbica ya positioning ni ngwiciria hindi iyo ingi na ni wega ni undu wa kuyukuria uguo tondu the first uria wathi uru hari positioning ni kuga maundu macio mothe tuona kana gaka gatiri ona na njira iria yagirire na niho twaugire atiriri positioning ya mwana niwe ku determine kaniara niyo kio gitumi kinene ya kuga ka mwana uyu ni aguko ari comfortable ginya kionga na nitukuona twakinya hari kurora uhoro wa comparison mwana uyu kaniaro ni aroga kadara igania ri nitukuona ati kana gaka ni gatuika frustrated ni gatuika frustrated riria gathie kuonga gagakora hatire kindu ni ukaigirire nyondo haria no gathie kugucia gatira uma na kindu ani tukuyuria ungienda kuona kana gaku kani karonga niki ukurora sawa na kogo positioning tugiria atia kindu kia mbere hutithia mwana waku the nipple kiromo kia iguru ithiga kiathamia rimu uguo kanua gathamia ri reke kiromo giki gia thi kiingire thiini black getagwo ariora kapatika ukairu ri mwena wa thiri kiromo giki kiingire mo ukira mwena wa iguru koguo na thiri ginya kinigia getagwo atia nderu getagwo atia chineo ginya kireru gia kori nige gugateithiriria nige gukorwo kinyitite nyondo yaku na thi ntwanyita nigagukorwo gakihihinya kiromo giki gia thi nige gukorwo gikihuhinya nyondo na thi na wahota gwika uguo niki tondu wamba kuhutia kanua na mwena wa na iguru gathamia oingiririe mwena wa na iguru nigetha mwena uyu wa na thiri uhutie oingire kuoya umuingiritie kanua umuhagikite kanua na nitukuona mathira maria maguka hari njitha hari mwana na hari nyina ni ndu wa gute kwa pay attention ka uko atari attentive ka kwa kurorereria undu ucio areka ni kiheo gia bata na niho tukurora tuone ati nika waikiria kiromo gia nathi kiaingira makiria ukira kia na iguru sawa koguo mwena ucio muiru wa ariore yo ri kana party yo njiruri nathi ni muingiru makiria ukira wa na iguru ntwanyita uguo na niho tukuona no tuzumirwo tuone atiriri kana gaka kiromo kia nathi na kireru ni cirahihinya
Na koguo gutiri hindi kari gucia kaigue hatire tiko strain kara strain. Actually kana gaka na niho riu na no tuguthie na no wega ni undu wa thaa ici ri kumerira haha ri ati kana gaka gutiri hindi urikora metagwo atia manyuma makai mako mamonjokete na thiini tondu mathukagira haria hakwa haha ndeuga gakionga wiroreri ungigucia kindu hatari mwikogu ni ukoneka uhocokete uguo oketo ni kugucia uragucia kana gaka gakionga wega urikoraga makai matiagiriirwo kuoneka riu magucitio na thiini makigucia na thiini ri kuga niko strain aragucia kindu gitarauma wega tondu kini giake gitirateithia giki giathi na kireru gitirateithia gutindika iria na actually wikite positionite wega ri ndungikoria wanjira gati no maka umunyitire kana umuhihinyire no koguo kana karia karaikoria wega gaka kara ka positionitwo wega ri toga kindu kia mbere okuona niki makai mako matikuhunjuka na thiini okay matikuhunjuka no maria ma uria uigite uru ri to ni kugucia karagucia ri ni makwika atia ni go strain ni magari kuingira na thiini makigeria kugucia okay na kaka nako ri ni gakwambiriria makai macio maibete oguo ri to nginya riera hatiri ringirira ni ukuigua nginya gagika atia gakimeria kari ari ona no kagambirie gakigeria kugucia hari kugeria kugucia oguo na kugeria ku strain oguo ri ni to tugire kaingiragia makumburu maingi mariera kana kau gakambiria kuibada gakarurumada gakambiria kurio nida gakambiria gukona mathina ma hiccups tisia hau ningukwira gitumi hiccups tisia gaka kangi na tuhe turia turikiria turi mayutani ati gakambiria kugio nida gakambiria kurira kwinyogoda ugambiria gwiciria guthie gukahe mai ati ni karirwo nida no kurio nida kwambiriirie ku haria gakaga kugiana no riturathi na mbere wega tondu gatiri kindu kenyitiriire mutumia uyu akagia thina nipo yake kambiria gutuika soa kana ikagya noruru ikagia na tugiuga atia ikagia teragia iroda tegwatuka tondu nyina ri kuma ha akigucio uri auko akigwa ruo koguo njiremo ya kumenya kana gaka ni kwanyua kana ni karonga wega ri kana ni konga wega ri kindu kia mbere ungikwo wewe nyina no aigwa ruo thutha-ini ri ni kuga ndunongithia uria wagiriire positioning due right kana gaka ungikwo ni karahomboia makai mako ri position is not right kana gaka ungikodurana gagikobroma makomburu makimeruka ri gatahomboetie ri positioning is not right kuma hau no gwiterera iria ria mwena omwe rithire iria ngiki igiita ritiganayo reke ite no ureke iria ririkirire hari nyondo mwe urarikiriria niki tugire iria ria mbere ni mai rihana mai ko kana gaka kaheagwo ni mwena uyu riri ritikire muno gacenjania ri weight yako nayo na maundu macio mothe tuona makorwo magutaine matiriho ndagukorwo akiona ndonareka mwana ucio akinyire na niko karicoka kurira ungiko position ni yaku ni iria kana kau karirira mwana wakwa ndarog na iria ria ukambiria kugia stress mwana wakwa ndaro na iria ria kuigana umuigiire atia ni go strain igweka atia no gaka gakirikiririo guo no gukoma relaxed ni uria kaiguite wega na guthithina makiria koguo icio ni njira iria ungihota kumenya mwana uyu ni areka atia ni aronga uria kwagirire no riu ri kindu kingi tutaneka uria ri hari mundu uyu nake etagirwo kana karirira nigetha goke kuonga ati amenyaga kana ni karenda kuonga geka atia ungimenya atia kana gaku ni karenda kuonga
Kindu kia mbere ungikora kana gathamitie kanua guo ukamenya ni kuonga getoro kana ke maitho ke maitho kaniki as long as kana gaku ni gathamia kanua na go sound ukamenya ufataire kuigira nyondo kagetoro kagatiri toro ari signs icio nicio ari signs ati ni gathamia kanua ucio ni wa mbere wa keri kangikorwo ni urona gagithakia rurimi already ni gathamirie kanua riu ni kambiria nginya guceria rurimi rwako gagicaracaragia katari stable ko karageria gucaririria taugire munungo wa iria na nikyo twaigiriire kana haria ati ona ruo rugithira ka rutari rurathira rike kana gaku gakorwo ko gakumenya gakorwo githurine skin to skin ndugekire matambaya skin to skin gothi kwa gothi ni kindu kia mbere geka ni ka kuigwa munungo wa nyina na wa iria koguo ri hindi yo karathiururuka guthiururuka oguo guthiururuka ri ni kugeria karageria ku gwetha ntigwetha thaha gwetha aria munungo uri wa nyondo kana wa iria yo ni ya keri ya gatatu ni kana gaka kaikia kara na ni watwirire kara ti ati ni mwana aido ti mwana ni agira wa gwika aikia kara kanua ati ahonete riu ni guthaka arathaka twara twikanua kana gaka kare na kiria inokuoga kara gaka gagikio kiria gagikio kanua ri na niho twaugire no karehe effects thutha-ini cia kuga ni attention gatekiria ate gatagiire koguo riria urona kana gagikia kanua aungithia karasik attention ungiona okoti kiu ungiona ciaro ciothe ni kana kumonja indo iria ciri surrounding na ndugetikire gukahe kana kanyam kadame kadame kaikagio kiria pacifier kauga gakuharukia kana kamunyonyi ungikahe muno kanyamu kaure kana kau ni kaririganirwo nginya ndurimenya nginya kana ni kuhuta gatire kindu rimenya he mundu ndirehoka ni arerorera tabarire no tondu ni njiriga gutungana nake agithi kugura pacifier ati mwana atige kuonga ciara karoka kiara ta imagine by the way sorry kana gaka gakwiririe karakwira atiri ndirenda kuonga na we tondu wa gukahe gia kuonga ri wagaikia kimu ni ndrenda kuria wagaikia kimu kitagwa kimufira kana kimunyonyi iyo ni sign yaku ga ni ndrenda kuonga wona gakionga indo iria ciri surrounding kana nguo kana ki ongithia hindi iyo wakiria hau ri wehera level yo ya gukwarat oiko ni kugeria tu kara kugeria level yo ngiukaga ni riria kana kariraga riu ni akuitiria na actually ga yakinya gukirira ri kuona kai mami no kuona ni jathamirie kanua ndunona ndakinya kukora guthio nginya mwiri ndunona ndakinya kuonga ciara ndurona ibeke ngikire ngikirire koguo might already tikindu kiri na nikio tarirama uria Ngai akwari wa mwanya na nikio mutumia uyu wa Gikuyu aikaragio mieri iganona tiwe uraruta wira we ni kuhiuhirio na niho kuhiuhirio guokire nigetha attention yake ri arakihe attention yungi it's the child we muthuri nawe mwanake tafadhali tiga go seek attention ya mutumia waku akiongithia na ni ndamwirire tafadhali na no gucokera na ngoka no gucokera muhe ihinda riu ni ihinda ria mwana tiga go compete na mwana waku riu wauga go compete na kuri makoragwo makirwira iria riu ndio icigo cia bururi makoragwo magicindanira mwana na ithe ati mwana akiongithio no nginya ithe atigirio no maundu tuonaga no wagwe na tukigwetaga unduire ithuĩ tugaga ngemi ithano na nocio ciugagwo cia kahĩ na 4 cia kairitu ni nguritie mwiroreri ngemi icio ni iriku tondu ni twirega gutaririo nyuma na mwihoko ici SMS ni cingeingĩra no reke tumaririkanie tondu ni njoi ni meroragira tabarĩra ya unduire wa Gikuyu na ningi no umikore thiini wa Njata app nitwatariirio wega muno ati kwari ngemi
ithano cia kahĩ harĩ rwa uthamaki harĩ rwa utonga ucamba urathi nogo no riu ha muiritu ri ya ucamba niyo yagaga nikio ciokaga ciriciana kogo muiritu ungikora nduri no ucamba munene macio mari ho na mari okuo na nikio muiritu uyu na mwanake augagirwo yo ucamba na nikio we mwanake niyo bataire kugitira mucii na nikio waheirwe yo extra yo ucamba ici ciothe tuthiaga tuciringithanĩtie ũguo tondũ tabarĩra ici tutigaga nĩ cia kũguna we na wona twacokereria Rio nĩ atwĩra mwana mũhũtu ũkũmenya na njĩra ĩrĩkũ yahũna ũkũmenya atĩa nĩguo tige kũmuongithia na ningĩ ũngĩaga kũmuongithia na njĩra ĩrĩa twatarĩrio njĩra ĩrĩa njega nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhanĩkĩra mwana na nĩ marĩkũ mangĩkora we wĩ nyina wa mwana ndũgathiĩ kũndũ nĩ tũracokereria twacokereria tutigĩtie oro ndagĩka nini tu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũrigitani mũkaru no nĩ tũrakena tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrathoma wega biũ koguo rĩu we rĩrĩa ũrongithia mwana twakorwo twatheka tondũ twaririkana kũrĩa atumia maugaga nima ũyũ aranyonga ngaigua thiũrũra atĩ tondũ nĩ kĩhĩ kana mwana nĩ kahĩ rĩu ati ũrĩa gucagia kumbe mwana nĩwe ũrahe nyondo ũrĩa atagĩrĩire koguo tiga kuga atĩ uraigua nginya thiũrũra nĩ akũmĩtua na kaũndũ kangĩ kandaririkana ati kana karĩa twaugĩte mutumia kana karĩa ũkũrĩa thĩ nĩwe ũrakagĩra rĩ kũrĩ hĩndĩ karĩ tuĩka nĩ kahinya kĩninyo oi mai atĩ rĩu kena gũkũ nĩyo karetha nĩwe wainamĩra ũgakinyĩra koguo rĩ kũrĩ hĩndĩ kana kau karĩ tuĩka nĩko karehihinyĩra nyondo gatingĩhihinya koguo nĩ kuga atia no muhaka woe mwana na tukiuga tiga kumaka igirira mwana piro sawa na gwiciria hindi ĩyo ĩngĩ tũgĩka recap nĩ tukona methods tofauti iria ũngĩhũthĩra cirĩ cia gwĩka atia to mwaka ũigĩrĩre no ukome no ukaige mwena yũngĩgĩa twin no tuonge nyondo yerĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kamwe na haha karĩa kangĩ na haha nĩ tukũrĩ njĩra nyingĩ cia mĩtugo ĩyo nĩ ũrĩ tũtarĩria wega mũtarĩria kamwe gatikahome kana gaka nĩ kambĩrĩirie kuonga kana gaka kambĩrĩirie kuonga na kambĩrĩirie kuonga wega rĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩofa feed kana gaka hau nĩho tuma mwana ũyũ tũrĩmenya atĩa kana ahũnire kana ũngĩkarora wega rĩrĩa karonga effectively na ũrĩa kwagĩrĩire nginya gũthithina nĩ gagũthithina karĩkĩrĩria wega rĩ nĩ gũcũnga gekaga atĩa gecũngagĩra na gakĩyeheria nyondo-inĩ voluntarily tiwe weheria nĩko keka atĩa keyeheria thĩinĩ wa nyondo na njĩra ya gũcũnga na ndũkakeherie ũtarĩ ũrona nĩ geka atĩa to kũrĩ gagĩcũngaga gagacoka gariga nĩguo gakongonga koguo rĩ tiga kũgĩa na kĩrĩa na ihenya no ũkinyie nginya ndagĩka 20 karĩ o hau na niho turauga watua ni kuongithia ongithia utari na itherũ sawa okay ũngĩkĩongithia niho ngugĩte ũngĩgĩa na kĩhũni kĩrĩ mayũ na kairĩtu karĩ na ũmayũ maingĩ atĩ no kuonga papa nĩ effect ĩrĩkũ ũngĩona ya mbere nĩ kuga atĩa nĩ ũkuona kana gaka karĩa gakuonga gakonga gũkĩra gataka kũrĩ nĩ tũingĩ twatuo nĩ tũgĩa na hiccups. Reason imwe ya kũgĩa na hiccups kwegetha nĩ atiriri kana gaka nĩ kaingĩhia iria gatagako ka expand ĩkaingĩha biũ nginya kaneneha kaneneha rĩ gatindĩkaga nda ĩkoragwo ĩgayanĩtio yehereirio harĩ mahũri na kĩ harĩ kĩmũrenda kĩrĩ hau gĩtagwo diaphragm. Rĩrĩa kana kau nda yako yaimba makĩria rĩ diaphragm ĩrĩa nĩ nyitanaga nĩ ĩcokanagĩrĩra gũcokanĩrĩra kũu kwayo rĩ nĩkuo gũtũma mwana agĩe na hiccup ũngĩkorwo ti thĩna ũngĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere remedy ya mbere ya hiccups ũrĩ mũciĩ rĩ nĩ kũ make sure mwana ũyũ oĩkorwo nĩ ũcio wa kuonga rĩ ndeke ũkamũhe a break. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkĩmuongithia rĩ no mwaka ũmũthugue nĩguo eruke ĩtagwo burping no mwaka ũmũthugue nĩgetha
eruruke sawa sawa na kweruka guku ri no gutume weherie gasi yo ingikorwo buildite ikatuma mwana ucio aibeda. Yes. Nitwanyita koguo yo ni njira imwe kana gutiri hindi ungikongithia ka overfeed. Actually ungikora kana gaka ni kambiriria uritu ni uria kongire na kena mayufiu mako uritu wako athie ora ni kudabu na ni wakira wathie mwena uri ungiri wambiria kwira kana gaka ni kagia no uritu munene ri kiria ungika ni gukunyihia kana gukorwo riu ukiongithia mwena no ongithie mwena omwe irikirire niyo njira iria njega. No kangiko uritu ni wakira makiria ri no wende rimwe gucenjania rimwe na rimwe. Okay. Ukongithia idio ngithia rimwe riega fiu then later no ucenjanagie nigetha komukire ritari na energy nene makiria but ni hinya ukiona kana takau. Okay. Yes. Ici nĩ nyingĩ biũ rĩu nĩ ciahingũka. Nĩ ciahingũka harĩ ikuhatĩte na harĩ uroria yaria mongaga rũrĩmĩ na wale hunyonya ulimi. Okay. The effect tugire atiriri nona ciuma ari signs. Yes. Ari signs cia mbere ciuma atia ni cia gukwara turi nyina. Koguo ri gakionga rũrĩmĩ ni kuga atia already ni karenda. Oh. Koguo tiga gukerorera gakionga aboka negere. Na gutiri hindi karionga rũrĩmĩ ongikorwo ni gakuongete immediately. Uri gakora riria kaboekete gega ikire ni hindi kareka atia ni kwiririria kareriria kuonga. Koguo ongithia. Okay. Yep. Ici tukanete cia kuongithia cia maundu mangĩ harĩ ũngĩ ũroiga my baby is 3 months old but she has a recurring homa and coughing at times. Mieri 3. I'm only breastfeeding without any other liquid. What could be the problem? Okay. The issue ikwambĩrĩrio harĩa kĩambĩrĩria. Na ciũria ici tũrathiĩ tũkĩũragia ndirathiĩ ngĩkũragaga ngoro atĩ nĩ wagire gwĩka. No ni rateithia ucio urabda kukambĩria next week ri amenye ati kuongithia wega ni atia na gwika atia. Ungirora no nyende gukotuma nake haingia muri atiriri wambĩrĩirie kuongithia after how long. Tugire orio guikara utari urongithia kuma delivery noguo immunity ya mwana kana kukumugitira na infection igukwere delayed. Twacoka tuona atiriri no twiyuria atiriri nekagira kuri hindi amuheaga formula kuri hindi amuheaga iria ria ng'ombe. Okay. Ongikonda muheaga ri kiuria kiu kungitungimuria ni kiriku ni kiu tuona uhoro wa placements. Ati ongikoka na gaka gatirakinyira iria riria ria muico ri ni kuga ndanamukira all the nutrients. Okay. Immunity ria tugubataraga ndanamiamukira. Koguo ongikone cenjanagia iria riaku ongikoka na gaku ni gacungaga na ni ukona karacunga after immediately after kumuigira gakambĩrĩria gucunga ungika atia kahuhe nigetha gakinyire iria riria ria gokire ya ongikone gacungaga gatigio gutokira wonge gatigio ogakahuha. Aya waria wa cia nutrients dona mwalimu wa cira ni akũrĩtie o harĩa tũkũroraga niki iria-inĩ ati hau herwo atia iria ria ng'ombe riatuĩka fat ni 0 kai kirimo areke is it not fat? Okay. Yes. Tugire tukuroranagia ki dinarora the total fat. Tuthire direct hari component ungirora wega oko ni warora analysis oko ni wahora bicha analysis yo tuma nayo ri tuthire tuoya ki fat na into bracket twekira nyamu gwitagwo linoleic na linolenic. Ndamutaurira tondu wa guthoma kiu ndauga atia iria riria rina omega 3 na riria ritari omega 3. Okay, omega 3 na omega 6. Ndafete fethiriria makiria ndauga omega 3 iratuteithia na ki ni iratuteithia na immunity, ni iratuteithia kweheria inflammations, ni iratuteithia hari brain development. Na niyo andu makinyagira ria mararia thamaki. Okay. Koguo omega 3 tuga ng'ombe na mburi na icio ingĩ citire na nikio ng'ombe citire cio higa. Okay. No hari ria nyina ri twakora rina rio ya wiki. Aya. Niturikia he mathina maria mangikora nyina na mwana o kamwira thiete na mbere na gucunga SMS ciganona. Okay. So tuga atiriri ungituika riu ndona tuthikiriria na niwatua reke kana kaigucagirie keke monje nyondo ogithia okiuga uguo hereni akuga giakwa kira kihi hau kionga ni gwatumia maugaga. Yes. Ungigika uguo niki giguthie na mbere we hari nyina
nyina akwambiria kugia na sore nipples nyondo ciake haria muthia-ini ri ciambiria kugia na nita gucunuka ka ni kuhirira ka ni gukocinoruru ka kuroruha gwatukanga na yambiria gwatuka ri ni kuga atia mwana uyu ni ambiriria kwamukira iria riganu ni ambiriria ginya we nduri na attention yaku ri no ambiriria kugia na stress we mwenyewe okay tondu iria riu ritina rutwo uigana uria rirehirwo ri kiongo kiuma generous muno na kiarutekereria iria riume no kana nako gatina ria mukira iria riu riaikara o nyondo-ini koguo nyondo yambiriria kuimba yatuika ina engagement ni yambiriria kuimbirira na kuimbirira kuu ri gwatuika ginya we mwenyewe nduri comfortable ukiongithia mwana uriku uyu iria riu guikaikara to ni rirehirwo ri ringi ikaikara hau ri ni hagoya na infection iria twitaga mastitis okay then tondu nyamwe gwetwo brain ni rekereirie ri na ritina nyuo ri brain ni kindu ni computer koguo hindi iyo ingi ni gakiruta riganu there is poor milk supply koguo we urauga nduri na iria ria kuigana ogeko kana gaku gatira position o wega the next time ndukona iria ria kuigana mutumia ucio ni agaga confidence agatuikaga riu akauga ni ndi iria riakwa tire iganu tiria utarire iganu niwe utathomithirio uria hagiriire hari mwana mwana uyu ni urikoraga o ndagika thutha ndagika 5 ni arenda kuonga o ndagika thutha tondu ndanamukira riganu riria riagiriire okay kana hari ga utuika frustrated ukiheire kindu hatari ambie kungurika na ni hori wa kwambiriria ginya tundu tu extra extremes weight gain poor weight gain na negugite hau atikana gaka urito wako ndugukorwo ugithie na tondu organs ici cira develop ni cirabatara nutrients ici turafatara na kuma iria-ini ri liver yake ka ku develop akagia na jaundice hypernatremia ni kuga atia sodium levels ciake ri cikambiria guthie iguru again ni undu wa gukorwo ginya organs ciake citirakura wega uria ciagiriire hypernatremia ni kuga sodium iri iguru gukira githimi kaundu kau gothe ri gagathondekwo ni andu metagwo UNICEF nio marongoragiriria ongithia wa ciana na niho gabica kau tuonete na ni thengio muno ni undu wa gikundi kia UNICEF ni kurongoreria na nio maugaga ingikuona uhete mwana waku formula wina nyondo iraruta iria tukuonana nawe ni nimeka maundu mafata kamwiro tutariirie iria riri ria nyina ni tugire mwana mutumia uyu no akame atigire mwana okorwo ni wira acoka kana ni mihango yake ingiha no nginya twethe kamwiro tutariirie he mundu uroria how long should human milk last after milking ndukurora horo cio tuteithie mutumia we haha mtoto alizaliwa mama yake akazidiwa sana na ugonjwa akakaa miezi 2 hospitali. Huyu mtoto tuliendelea tu kumpa maziwa ya ng'ombe. Mamake alipotoka hospitali maziwa yake ilikataa. So mtoto anaendelea na maziwa ya ng'ombe. Je, mtoto huyu atasaidiwa kwa njia gani? Ni wa miezi 4. Nitokugete na nihotoka nitukarikiria ginya muthenya uria ngitugacoka tukiona ati ni kuri itumi nyingi cingituma mwana uyu age kuonga kana nyina akwari na mathina ma kuonga na hari analysis iyo tweka ri ukirora riu formula ri ni gukorwo ekuhiriirie makiria iria ria nyina kuri ria ng'ombe no ria ng'ombe tuona kumwe riuma sawa no twakora rikuria kuri indo imwe riraingihia makiria koguo iria ria ng'ombe ndukamuhe mwana riri o ria riri dilute twekora ni kuga ati no wamuhe 50-50 o ria arakura nirio thiaga ucenjetie no hari uyu urongithia ri actually iria ria ng'ombe ribataire guko hakui mwaka umwe oiko ni arongithia through agikorwo nyine na iria okay iyo ni njire iria ngi ya formula milk ni tuona ni kuhiriirie ari iria koguo ungikwa formula milk ni gukwere goro muno ri
Okay, ingiuga atia guraga rimwe na rimwe ugachuna no gekira riri ria ugacenjania. He mundu hihi ungiuria gutwekura na ratio hana atia okorwo ni 100 ml iria tugire ni tuge 100 to 100 50-50. Okay, yeah, thank you. Mwana wakwa arutaga rwaruko maniuru niki kweruka arutaga na maniuru okay age korea gwiciria arutaga iria na maniuru na ni risky tondu akiruta na maniuru ri ni kuga atia no ricoke rimucoka. Yes, sawa ndiyo kana ni uri watangwo ni cai ukauma na maniuru ukimagine mwana ucio niguo akoragwo akigua na ni hotoga ni risky tondu kuma na maniuru ni racenjania na riera koguo no rimucoka. Koguo ri ugikoyo nio huthira ari tumio kone niri ndakaigirira haha ri ugiako kukaigirira undu ugakuhihinya ndari ndigwiciria no kathamie kanua. Koguo ri kiria ningika ri to ni iyo ni risk ari kabada kaigirira ngeka ati agatuma ngeka undu ga gutuma gake ati agathamie kanua ngigathatha yari kabada kahutie kandika hihinye kathamie kanua. Aya, he mundu kurite iria riria nyina akamire hihi agithie wira kana kuria kungiri riagiriwe guikara mathaa maigana. Yes. Koguo tugire iria okondore ungiko wina iria excess riwira itari kama okay na ungikondore na mwana ni arega kabisa kuongari rikame. Okay, yes. Wale kama iria riri nirikaraga in room temperature for 6 to 8 hours. Litaigetwo fridge ni no rikare 6 to 8 hours. Koguo we wathie wira ri tiga kwenda kutigati kugura formula no mutige irio riaku. Koguo ko umire kiroko ri 6 hours to 8 hours ndu hoine ndukire hau. Koguo ni aheo iria riu muthenya. Ungire kama no rikire kanyamu-ini kega na gatheru uikie fridge utheru hau ni tukururire wa kukururirwo nayo niyo danger tondu kana gaka kambiria ndairia no ikapatie ihenya no irehe mathina ma infections no cikocire nyingi na okay infection no cikocire nyingi na nigetha ndikariganirwo ha oria tukugete horo wa kana kaga kumirwo niki nigetha ni ndaririkana ni ati ni tugire hari hormone iri iria-ini itari hari maria maya mangi iteithagiriria movement na niyo tugire motilin hormone iteithagiriria movement ya nda ya mwana. Okay, no ngikora ni komirwo ri ni kuga ndurakahe enough ni kagia na dehydration. Koguo ri kana gaka garutaraheria kuigana ni kakugia dehydration komirwo ni kioro. Gabataire guthie maita ta matandatu kuhehia na diaper yake hakuye maita ta matandatu ina day. Kioro kinene gabataire guthie after the second week ni gabataire kuga githie maita meri kana matatu kana uguo ina day. But ukiongithia exclusively onoko ndio kwaga maita macio maigi ni kuga ongiko ni karathie ni sawa kuri tugithia maita maigi manini kama gathie rita rimwe kioro kingi. Okay, koguo tuma hari riri kuiga na tuga 6 to 8 hours ritarige uhehuini oeko wena fridge oige the normal fridge nere goikara even days even a whole week ritathukite ungirikia thiini wa kurika compartment riu ka fridge ga freezer ka ice ite ga freezing kau no gaikarie nginya mweri ungimikia hari deep freezer no rikare nginya mieri 6 gitumi gia kwe kwaga kuongithia iria riaku rikiriririku angikorwo no uikare na rio na rihuthike ona thutha wa mieri. Yes, tabarira-ini yukite ni tugagutariria iria riri wariruta fridge ri mwana ucio ni kuritherukio gutherukia kana gugucoka ndugatherukie twambe tuiguithanirie hau no ni tugagithie na mbere na kurikiria maya ona hari ukuritio horo wigie ni twataririo ni ndagitari wa mbui ati ungiohanda ukiongithagia tiga kuima uyu uronga iria ati ndukaime uyu urakura
thabarĩ yake macio mothe noti thiĩ harĩa thĩinĩ wa Njata app nĩho gwĩkĩra revision tabarĩra icio ciothe cirĩho. Ici ciũria nĩ nyingĩ mũno, tabarĩra-inĩ ciũkĩte nĩ tũgũcokia ciũria icio ciothe mũno, hoka nĩ iria, hoka nĩ kũimbanda, kwegetha, maũndũ macio mothe, kũmĩrwo. Ngwĩciria hau neho ciũria iria nyingĩ cirĩ. Na ngwĩciria nĩ ũkandirikania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twauga ũhoro wa SWANIP. Tũgeka atĩa? Twauga engagement nĩ remedies kana nĩ atĩa ũngĩka ũrĩ mũciĩ-inĩ ũngĩkona thĩna ta ũcio. Reke tũrĩkie na haha ũguo. Aroiga I am proud of your educative and inspiring program. God bless you. Tukauga amen. My wife breastfeeds our 6-month-old son while chatting on phone. This offends me, but she yagithie ku nĩ tũkarĩkĩrĩria. Tĩtagwo Helen Muthoni, no nĩ twerirwo attention, he mwana ũcio attention ĩrĩa yothe arabatara. Thengiũ tondũ wĩ mũthuri na nĩ ũrona ndagĩrĩire gwĩkorwo agĩka ũguo. Thank you. Na nĩ kũrathimithia anake na athuri arĩa marĩ na kĩo kĩa mĩtugo ta ĩyo. Ngai aromũrathima, kana nĩ kanyu inyuerĩ. Etagwo mũtarani Leo Ndegwa, nĩ mũtarani wa mĩrĩre mĩega, na tũgakorwo nake kiumia gĩũkĩte tũgĩtwarithia tabarĩra ĩno. Rĩakwa nĩ Helen Muthoni, gĩa na ũtukũ mwega.